Agnes Waithira ni umwe wa aikari a itura ria Mwea mwena wa Gatundu ya Rugongo aria maratara hathara iria cungiririo ni mbura nene iria irathii na mbere. We hamwe na aikari angi itura-ini riri mathamite kuma micii yao kuona ndiraikarika ni undu wa mai. Hathara nene ikioneka migunda-ini yao. Riri amwe mahithitie ng'ombe na mburi ciao micii-ini ingi kuona ciugo ni ciathereririo. Mai matukoririo muthenya wa kana. No matiihurite maraihurire hwai makinyite haria muhuro rugiri-ini ruria. Oguo hwai niguo marakinyire guku mucii. Taru mungirora guku uguo mai maingirite nginya nyumba thiini. Cioro ciao cie kuria thutha wa nyumba iria na ciothe ni njihuru ni undu wa mai maya. Boniface Kamau nake agitariria ati maraikara na wagagu wa gututhuka kwa mirimu iria icungagiririo ni mai ma giko kuona itura-ini riri gutiri mitaro ya guthereria mai wega. Wakati huu sisi hakuna mahindi, hakuna kitu tuko nayo chochote, hata mahindi hata ile tulikuwa tukipanda hakuna. Mai no marehe cholera kana bilharzia na malaria, of which malaria affect ciana ni irwaraga muno, especially tondu kwina twana twiri tunini. Hamwe na uthukangia wa indo kuri tufuri turahatirwo ni mai, undu uria utigite aikari aya na kieha. Grandmother twamuthikire last week na riu tondu wa mai oria marahite na icio na ndi uraigua munungo cio tondu mai mau mareta mamwambatetie iguru. Kuona uyu ukoretwo ari thina wa ihinda iraya, aikari aya ni muritie thirikari ya county gucaria uria mangithondeka mitaro ya guthereria mai ihinda-ini riu makihoya uteithio wa irio na indo ingi cia mahuthiro ma o muthenya. Tukionia gia guku no tutemeirwo mutaro haria kana tukicenjerio mugunda tugurirwo mugunda ungi tukinengere thirikari uyu menye uria gika naguo. Kihonia ni twenjerwo mutaro, hena mutaro ungienjwo muraihu mwega wa kiria gutumwo tinga wa gutwara mai na kuria Bawani na niguo matuike ma kwehera pi. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wandurwa.